Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi, arũmĩrĩri a David Otieno mokĩte hamwe hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria rũũri rwake rũrĩa arahũthĩra ta mũhũranĩri kĩũmbe wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Alama yetu ni alama ya simu. Simu inaonyesha ya kwamba kunakuwa na digital revolution, inaonyesha ya kwamba kunakuwa na connection baina ya wananchi wote wa Westlands. Atĩ wona thimũ na wona rĩtwa Caleb Otieno ũkamenya ũcio nĩwe ũgwĩkĩra kura mwena wa Westlands. Na mũthuri ũyũ no njũĩ nĩ mũthuri wa gĩtĩo tondũ araruta wĩra na andũ aingĩ mũno, andũ kabira ciothe. Gatagatĩ ka arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ James Kamau ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa president ta mũndũ kĩũmbe, na haha nĩho matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa kũringana nao maramaima ũigananu na arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani marĩ ciama-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩtio signature ngiri 48 minimum, iria nini mũno nĩ ngiri 48, na ũgacoka ũkerwo ũrute photocopy. Ũngĩta photocopy ciringi 10 na ũbataire korwo mũciĩ ngiri magana matano. Hiyo ni wanajaribu kukwaza wagombeaji huru ili wasiweze kupata hizo IDs. Kwa hiyo sisi tunaambia wananchi wa Westlands kwamba mobilizer wetu watakuja kwako wakuombe signature yako na photocopy ID, ndio tusiweze kuzuiliwa na hizi njama ya IEBC ya kutaka sisi kama wagombeaji tusifike katika uchaguzi. Atongoria aya ningĩ nĩ mateanĩirie kĩrĩa maugĩte nĩ ndereti ya kũmagithia kĩene ya kwĩrĩkana marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩguo mathũkie kura cia arĩa mararũgama na ciama. Katiba katika article 85 inasema vizuri ya kwamba kila Mkenya ako na haki ya kugombea kama mgombeaji huru. Kwa hivyo sisi tunagombea kama independents, hatukuji kuharibia mtu kura, tunakuja kuwapatia wananchi fursa ya kuwachagua wale viongozi ambao wanapenda. Arĩa maranyita mbaru Caleb Otieno matarĩirie kĩoneki gĩake nĩkĩo kĩmarehete hamwe na nĩkĩo meharĩirie kũmũnyitĩrĩra ta mũndũ kĩũmbe matekwĩgiritania na kĩama o gĩothe. Wa mbere tũrenda mũndũ ũngĩhota gũtũrora ti tondũ tũrĩ a kabira ĩrĩkũ, no aratũrora ta ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ ekũhota gũtĩĩa andũ othe. Koguo ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa tũrenda haha Westlands, nĩgetha ona mũndũ athiĩ kũgĩra basarĩ rĩ, ndekũrorwo atĩ nĩ mũgĩkũyũ, ekũrorwo atĩ nĩ mũkenya na nĩ wa constituency ya Westlands. Turenda mũndũ ũrĩa tũĩ ũĩ haha etagwo Sidi, tondũ ũcio nĩwe wĩna ngoro ya ũmũndũ, wĩna ngoro ya andũ, wĩna ngoro ya andũ a Westland, na nĩwe turenda kũnengera ũtongoria wa Westland na tũkũmũnengera. Na sisi tumesema kwamba kama vijana wa Westland hata kwa tunachagua watu ambao tunawekewa, tunataka tuchague kiongozi ambaye kwamba sisi wenyewe kwa moyo wetu tumemchagua na kazi yake tumeweza kuiona. Atongoria arĩa maretha iturwa na tigiti kĩũmbe maugĩte ciama nĩ iconorithĩtie arũmĩrĩri acio na aingĩ arĩa mathurĩtwo na ciama makaga kũhingia ciĩranĩro na nĩkĩo mehothete gũcenjia rũgano rũrũ. Na tunaomba wananchi wa Westlands ya kwamba vyama, tumekuwa tukichagua vyama for a very long time, na mnajua ya kwamba hata mliona venye mambo ya nominations za vyama viliendelea. Unapata wengi walikuwa wametoka kama wanalia. Inaonyesha kwamba vyama hazizingatii maslahi ya wananchi. Unapata saa ile chama inampatia mtu direct nomination. Huyo mtu atafanyia chama kazi ama ni wananchi kazi? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.